itemi-inĩ rĩa kurumbuiyo arĩa marĩ na wathe wa ngothi. Ngwataniro ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire arĩa marĩ na wathe wa ngothi guku bururi-ini ASK inyitanĩire na kambuni ya L'Oreal East Africa hamwe na thukuru ũmwe ũrĩa ũbundithagia andũ kothi cia ũthaka nĩ marugũrĩtie tabarira ya kuheana mathomo matarĩ marihi nĩguo gũteithĩrĩria arĩa marĩ na wathe wa ngothi kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao. Na rĩu makorwo nĩ mathi mathoma mwaka ũcio nĩ megũkorwo magĩthiĩ nginya saluni na kũrĩa kũngĩ meteithie nĩgetha merũgamĩrĩre na mateithie famĩlĩ ciao. Amwe arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na tabarira ĩno nĩ makenereire kũrugũrio kwayo makiuga nĩ kanya kega ga kũmakinyũkithia ikinya mbere harĩ kwĩrũgamĩrĩra. Ngaigua ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ kũmenya atĩ ti andũ othe monete kanya gaka na nĩ free, tũtirarĩho nakĩ, na thutha-inĩ ũcio nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩrĩria angĩ nao arĩa mena albinism kana mena wathe wa ngothi nĩgetha onao mamenye atĩ disability is not inability. Nĩngenete mũno na no nyende ona foundation ĩno ĩhote gũ create awareness tondũ kũrĩ andũ angĩ mena kũu nja mahana ta ithuĩ and they are not aware of this, so I would like them to create awareness, everybody to benefit from it. Kwa ihinda rĩrĩ andũ 20 arĩa marĩ na wathe wa ngothi nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno. Wanjirũ Meta, Inooro TV.